Divine Television Network USA is the best place to be. Mwiroreri wa Divine Television Network ni ndakugeithia na ngeithi cia mwathani. Ritwa riakwa ni Reverend Lilian Young na tafarira ni Riri wa Mutumia. Ningwenda gukunyita ugeni ni tondu muthi ndina mugeni wa mwanya, mugeni wa bata, mugeni ndikite muno gukorwo nake muthenya wa umuthi, na itanaingira kwambiriria kwaraniria na mugeni ningwenda gukuria na gitio na kunyiha kuingi. Kindly waingira mitambo-ini ya Divine Television Network, waingira YouTube, kindly like, comment, share nigetha tuhote kutambia ndumiriri ino kuri andu othe. No uthie Facebook ni ugutuona, ni turi na page itu itagwo Divine Television Network. Wathie YouTube ni ugutuona twitagwo Divine Television Network, na waingira kuu, if you share, if you comment, if you like, you will encourage me na ni ukuhota kundeithia gutambia ndumiriri ino kundu guothe, na Ngai ni agukurathima. Karibu tena. Ndaiga muthenya wa umuthi ni ndikite muno gukorwo na Deputy President wa makanitha maitu ma Baptist Convention of Kenya, niyo twetaga BCOK. Kanitha wa Baptist ni ukoragwo wina urumwe Kenya ngima, tukoragwo tunyitanite na kiungano-ini gia atumia. Ni tukoragwo na president witu na tugakorwo na munyinyi wake Kenya yothe. Koguo mugeni uria ndinake ni gitio kinene muno atigite maundu make, mihango yake yothe nigetha akorwo na ithu guku kwa Divine Television Network na tafarira-ini ino itu ya Riri wa Mutumia. Ta mutumia wa mutungatiri ri, andu hihi magikuona ri menda kuona mutumia wa mutungatiri agikara ta mutungatiri niguo, na hihi we ndwetitwo wi mutungatiri noguo, na andu ni makwa makirora mutumia wa mutungatiri ciana ciake iraikara atia, makenda kuona ciana ire behave wega, makariganirwa ciana ici no ta ciana iria ingi. Hihi ni wanakorwo na challenge ta iyo, andu gukuona wi so special na gukuona ubatie hihi handu hathi uru makoiga kai mutumia ucio wa mutungatiri atangihota gwika uguo, ciana ciake ire behave atia, no wanakorwo na tundu ta tu. Reke njuge ni ndanakorwo na challenge icio na muturire ti muthu tondu uria wendaga, o uria Paulo augire, uria nyendaga tiguo ngoraga ngika, uria ungienda mwana waku aikare tiguo aikaraga. Na reke njuge ni undu wa challenges iria tukoretwo nacio thiini wa utungata ri, ciana citu ri ni ciahanire ta irorwo ni hinya. Ni mathina maria mugereire, ni maundu maria tugereire. Okay. Makahana ta marabona, especially ri ucirika ucirika uyu ri makahana ta marawikirira nganja. Ni kuona ringi mathira duratuhe support iria mangi expect kana iria manona atungatiri aria angi moshirika maria mangi makiheo. Koguo kuwini ciana ici ri ona kwete hinya wa Ngai gukorwo ciana citu itia corruptire miturire yao, magithie na mithiire iria ithiagwo nayo itari miega ya guconorithia ciari. No ni maremirwo, reke njuge ni maremirwo ni kuwin confidence thiini wa ucirika wa Kibatisti. Na thina uria munene muno ni tondu bara nyingi tukoretwo tukirua, makoretwo makiigua, makaigua uria andu marauga, makaigua na matu mao. Koguo makona matingihota go stand guikara hau maiguage maundu maria maraigua ndungata ya Ngai ikiario iguru riamo, na mona uria erutaniirie, na mona uria he emptied himself, ake-empty utungata-ini uyu na go sacrifice a lot for the sake of this gospel and the kingdom of God. Magacoka makona uria aria aratungata maramuiga, undu ucio magakorwo makaigua matari na wendo munene
wa ushirika uyu but we thank God Amen. ni tondu o mundu ni etheire ngwataniro yake ya Ngai na Ngai na njira ciake Amen. na nginyagia hau tukinyite reke njuge ona maga gukorwo matukuhiriirie muno thiini wa kanitha matiurite na ni undu mwe tucokagiria Ngai ngatho ni undu waguo na no tuoire ikinya horo wa kumahe freedom mathure instead ya guikara mataganiirie kana makiona magutua mwena uyu matuhitirie matutihie we gave them freedom to choose uria makwenda ni wega uhoro wa kanitha ni uko wi muritu no andu matimenyaga especially wanatuika mutumia wa mutungatiri ni kuri maundu maingi muno na mundu akiraga tondu ndukwenda guciana andu tondu marakuona wi mundu special no makarigwo muthuri niwe mutungatiri we ukite wita muteithia na Ngai no agikuhotithitio karugama hihi ndiye kana tutaririo horo wa ungano wa Baptist tondu akorwo ndirona ugemete muno wina nguo ndirona tari uniform yandikitwo makanisa ya wa Baptist umoja wa wanawake no tutaririe hanini uhoro wa kiungano gia atumia a Baptist na ningi ni njui niwe deputy president wa atumia Kenya ngima how does it feel also to become a deputy president na hihi mwikaga atia muthiaga atia wigakinya hau what does it take nigetha ukinya hau ukinyite reke njuge kuri andu angi no mage gutaukwo ni tondu riria hindi riothe mundu aigwo handu utongoria-ini ni kwambara ni kuigwo aigwo handu iguru no mundu akuona haria uri iguru ri no arigwo ni haria umite nie ngigakinya haha nginyite gukorwo ndi deputy president wa atumia Kenya undu ndiwoyaga oro uguo ni tondu nyumite kunene ni kuri hindi ndari mutongoria wa association itu ino ya Mukumathi Mukumathi ni Mukurwa-ini Mathira kuri hindi ndari mutongoria wayo wita the charity wa association na ngitongoria miaka 6 ngicoka ndauma hau ngituika secretary wa region ya Aberdare ABC hindi yo twamitaga Central Region ngituika secretary ena associations hindi yo yari na associations 11 no riu ikinyite 14 ndauma utuika secretary wa region nirio maheire wira wa ta regional chair kogo gitongoria region ni Aberdare region ABC today ta the chair wayo na ndirametongoria miaka 6 na thiini wa utongoria wakwa wa ABC hau neho andu a ABC tondu nio maheire support ya gukorwo ndi president deputy president wa Kenya tondu gukiragwo ngemi ciumaga na mucii nio mapushire nigetha nyingire wabici-ini ya Kenya nayo thiini wa Kenya ngigitikirika tondu no tukire ngwataniro ya Kenya na no ndiragi participataga na njira imwe kana iri ingi na makiria muno gu support wabici ngimobilize ma associations aitu a region gu support wabici ya Kenya na ni ngugoca Ngai ni tondu ikiro icio itikoretwo iri huthu na ni tondu o uria urahaicio ngathi no gwa andu ma expectaga a lot from you much is given much is expected koguo hau neho nginyite na ngwataniro itu ya Kibaptisti ugo nigwe thiaga yumago haria kanitha-ini that is ngwataniro ya atumia mutumia agia ngwataniro na atumia aria angi haria auma haria kanitha aumagare zone twamitaga tene eneo acoke aumagare athie association anyitanire na atumia aria angi
anyitane na atumia aria angi aumagare athie region na region itu nio Aberdare Convention of Kenya Aberdare Convention ABC okay aumagare anyitane nao acoke riu aume hau anyitane na BWOK Baptist Women of Kenya and the Baptist Convention of Kenya wow koguo ni mufuataga kuri ikiro iria mufuataga no nginya mundu ambe qualify o toria Timotheo wa mbere 3 yugaga mundu ambe atungate gwake no nginya ambe atungate tondu ngiko ndukuhota gutungata karuru kau kanini ri ruru runene ukuruhota atia ndungihota wow na ni kuri githomo muthomithanagia nigetha ugikira ikiro icio ni kuri ithomo tukoretwo tugithoma of late kana reke tuge na hau mbere gikinyo giuka utongoria-ini ri hatiari na ithomo kiria kiari kia bata muno ni uira uria andu aria uratongoria mena iguru riaku kuma gwaku mucii family yaku muthuri waku uira uria ari naguo kanitha waku association Aberdare kana region uira uria menaguo iguru ria utungata waku ucio niguo heaga mundu uhoti of course na Ngai ukorwo akienda ukorwo ugithie na mbere ni undu wa wira wake na ni mucoka mukanyitana na thi yothe ni tucoka ya kwi mahoya matumagwo there is Baptist World Alliance Baptist World Alliance ni gukoragwo na ni tuheagwo that is in the first Monday of November ni tuhoyaga mahoya ma thi yothe na tuheagwo guidelines ni mahoya ni Baptist World Alliance oh wow that is so good na ke president nduguria wiguru ria kuri riu nake okay mutiumaga handu hamwe mumaga kundu na kundu tondu take ngwiciria ndari guku ti wa guku ni wa kuria wetagwo Trans Nzoia ku ni kuumite na ni Mugikuyu riu tuti ni undu wa ku balance regions thini wa leadership ni kwendagwo gukoyo andu kuma kundu na kundu nigetha at least gukagia na representation wow that is so good koguo riu mwanyitana mugakorwo ni mureka maundu uria no ri mutigithiaga ati uria Baptist ino ereka guku niguo eri ereka kuria ni kuri freedom ya worship ni turi freedom of worship kiria gitwohithanagia muno no uhoro ucio wa gukorwo ni mahoya ma June nitugia na week of prayer iyo tuhoyaga turi uniform tuhoyaga ni tugaidagwo iyo ya first Monday of November na ni tugaidagwo no riu guku associational level regional level andu mekaga maundu mao although we are guided by the Baptist Constitution ni tugaidagwo ni Baptist Constitution kuri maundu tutangika no nginya to consult the Baptist office tumenye tugwika atia na hihi ngioka ku join guku ni ndaiguite ngirwo muno Baptist ahunjia atumia matihunjagia guku kwanyu ni mahunjagia kana no utuhe uhoro ucio guku gwitu ni mahunjagia although ni gukuringana naki ni gukuringana na kundu kumwe kundu kumwe ni kuri preservations kana ni gukoragwo kwina preservations tondu wa traditions African traditions kuri kundu atumia matekireirwo guku Kenya koguo na gukorwo mutumia muhunjia gikorwo akihunjia ri wikoragwo kirio kigiginyano ndukoragwo ari undu muthu no still ni tukoragwo na ngwataniro ya atumia ahunjia ni kuri ya Kenya Baptist Pastors Wives Fellowship na ni kuri ito ya region ya Aberdare na ni tukiri nacio association level ngwataniro cia atumia ahunjia na ngwataniro icio ni itumite atumia ahunjia meitikire tondu for a very long time tondu nie ngeingira thiini wa kanitha wa Baptist ri atumia ahunjia ri mari thi muno ona gutiri kundu monagwo in fact tungiathire ngwataniro cia makanitha
atumia hunjia ma introduce ori let me say ionekage hana tari giconoko niguo tondu twari thi muno ginya economically we were very low atumia acio ginya mari na thoni ginya matiahota kumira mbere ya andu tondu ginya makanitha-ini mao matiaiyukagio mutumia mutungatiri ari wa mucii wa gutungata mucii maundu ma mucii wake ndari handu okagira uhoro-ini wa kanitha koguo matiayo mona ona ithu ne twemenete reke njugi uguo kana aria ndakorire hindi iyo ri ni memenete tondu ni kiundu kiria makorereire tondu ni uria makorereire maka-adapt na kio no riu ni gucenjetie muno tondu riu twambirie kuform ngwataniro citu tugokaga hamwe tukae ni karijana ringi ni tuguthie kundu ma conferences na athuri aitu tugacarinjana kuu tugekanira hinya atumia tugatiri makagia na confidence na makamenya haria hari hao which has been a very good progress thiini wa kanitha witu wa Baptist na tutakuriganirwa ati still ni kuria hunjia nginya no muthi umetikitie ati atumia ao ni amucii ni ikare na kuu na ndungi mwana agithie na mutumia wake handu atumia ao gutiri kundu mathiaga ona tutimoe we don't know them na ni mari na title thiini wa ushirika uyu it's a very big challenge na ni tumaga tuigue ni turava mutumia mu Baptist especially atumia atungatiri ni maravatara kunyitwo guoko nigetha mareharehwo haha tondu tiga ni ithue atungatiri aitu gutiri wira mangihota uguo Ngai ni mwega tondu ihinda riu ni thiete rihitukite na aria matari maramenya uguo it's a high time they wake up na mamenye roro ya mutumia wa mutungatiri ona thiini wa kanitha amen na reke njuge kuri thiini wa ministry no ri riria tukoretwo tugitungata ri kuri hindi imwe ndiremenyire na ndirataukwo na ndiramenya bata wa mutumia wa mutungatiri last year hindi ya covid muthuri wakwa ni arwarire na dio aware of that na akirwara ihinda inene muno ni undu wa age yake ndangiathire kanitha na still health yake ikimurigiriria ihinda inene mukorwo atari kanitha riria makanitha mahingurirwo ndekorire ni nie ndi kanitha ndekorire ni nie acirika macuthiriirie ndekorire ni nie ndoretwo na ni ngugatha Ngai na ndimwambararie ni tondu ni aheire utugi na hinya no camba wa kurugama ta mutumia wa mutungatiri handu-ini ha mutungatiri na tugithiira process iyo ya kahinda kau kari kigiginyano kinene muno nginyagia riria mutungatiri acokire kanitha na agiikarira giti kiria kiri giake uguo mutumia wa mutungatiri evata na ni ari bata na atungatiri aitu gutire wira mangihota niguo tutariho kana ni mucii kana niki gutire wira mangihota tutariho na ni tu play role nene muno ya kumateithia no amwe matimenyaga kumateithia nginya kuri acirika ndingienda kumuharagania ngimuharagania nginya kuri acirika agevata no ni undu wa Ngai nitumakaga tukamahe thaũ rĩrĩa moka mĩciĩ tukamaũra ngarũro iria maikĩirio tugacĩa makahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre makahota gũtungata wow mutumia wa mutungatĩri bata njugaga ũngĩkorwo ũtarĩ nyũmba ĩyo rĩ mutungatĩri okire kwĩharĩria rĩ kanitha-ini acirika mangiona managi niguo mutungatĩri umite na shati ya redi ringi onekire thogithi ya yellow ringi ya blue acoke ndarahota kumachithia so mutumia ucio niwo tumaga mutungatĩri akorwo smart nigetha andu mamuyuki na mamwitikire kuria kanitha-ini nigetha to mutungatĩri ucio ringi ona ni arehagirwo mathina maingi muno ni andu magoka makamuhe akauma hau crashitwo ndainuka kuria acirika acio ainuka kwi mutumia wake niwo mwiraga ndukamake Ngai ari okuo akamuhe irio akamuhumba akamutuma mundu ucio agie na hinya akahota kuroka Sunday uguo nani no njuga mutumia wa mutungatĩri ni ari bata tukirikiriria ri ni ndirona ta mwina uniform ngurani to taru ndona wina uniform ino ni ya purple hari angi ndona mena green na hari angi ndona ni green kana ni ciko mithemba igana ni mithemba mingi kuigana na uria andu
andu mebangite Okay. ni undu wa kindu twitaga uniformity na uniformity uhoro uyu wa uniform ri waumanire na uhoro ucio wa atumia amwe ri na haria turaumireire kana ngwataniro haria ciambiriirie ri atumia amwe ni maiguaga matikwenda guthie ngwataniro ni tondu ni maraigua matire na nguo ya kumagara agecokagia kana akonaga ari thi muno aumira hari atumia ari angiri akonaga we ndahanaine nao tondu ringi no ko ndari na gakuo kega angiumira nako na ni ndirona tukirerwo na tugikura ri tutiari na nguo igiri mundu ari ona gakuo ga gwikira sande na uniform ya guthie cukuru na ni undu ucio no wagithire na mbere na gwikinya handu riria ngwataniro irambiriirie ri ukona kuri atumia mararegera micii tondu ni araigwa ndai na confidence ni undu ndai na nguo na ni hakinyire handu ni undu wa undu ucio ri tukiona ari wega kuiganania andu actually reke njuge horo wa mukumathi uhoro wa uniform idea ni ndamirehire na ni uhoro wa kuiganania atumia nigetha twathie ngwataniro gutiri mutumia uri onaga ari muthaka kuri uri ongi kana hana na kuri uri ongi na uhoro ucio nginya wa gitambaya tukiona tukahumbagira itiongo citu nigetha njuire citu ria tuthondekaga ri gutiri mundu uri ukagetha ayu kanitha tondu ni onire we ndarakihota guthondeka njuire tori ongi akaga kuigwa kiugo kia Ngai ni kuona we ndahanaine na ari angi ni undu wa kuiganania na kwenda kiugo kia Ngai gikinyire mundu wothe na mundu arathimo mundu wothe ri tukienda kugia na uniform koguo uniform niho yukaga then uhoro wa uniform ni utumaga ni reflection ya unity unity na unity of purpose twina muoroto uyu witu ri ukumanagia na urumwe witu ume o hari ngwataniro guka hamwe tucoke twikire uniform imwe tukiumagana ni turoneka andu aya mena kuria merekeire andu aya mena goal andu aya mena undu mareka andu aya ni kindu kimwe andu aya mena wendo tondu ithuothe tunyihite uri no tari gitonga mutheni mukuru mwithi tuigananitio ni uniform koguo wendo ucio ukoneka na waria matoi mwathani ri makeririria tondu marona ngwataniro eno ri ndirathutukania andu aya maigananite othe koguo nikio uniform yokire na mukumathe tukoragwo na uniform ya green na gitambaya kia blue kiongo twacoka twathie region unfortunately ni ndiganiro ni gukua uniform ya region ni ndingimikuire nigetha njuke ndimionanie tukoragwo na thikati ya black na Safaricom green ya blouse twacoka twathie Kenya ino njikirite niyo uniform ya Kenya no regions ikoragwo o region uniform yao na gitambaya kiao twoka association iri uniform yao na gitambaya kiao no twathie Kenya ino niyo uniform ya Kenya no ngihapeni mwiroreri wone mundu ungi wina uniform ingi twikaga ni ya Kenya ni kuri uniform ingi cianakorwo na hau mbere na no ikihuthagirwo ni andu na no tucietaga uniform ya Kenya tondu ciari kuna ni ciahuthagirwo but the most recent area yari ihinda riri na ria turahuthira ni ino ndina muthenya wa umuthi na gitambaya kiu tugitaga kia iwe nuru na nigetha mundu ahumbo gitambaya giki nekire uniform ino ni tuthomaga kabuku getagwo tene kugio theri muthenya wa umuthi turageta iwe nuru ugathoma mubatisti no ngwataniro ya atumia ya kibatisti hana atia history yayo the role ya mutumia thiini wa kanitha thiini wa level icio ciothe mubatisti mutumia mubatisti no tugathoma na wira wake ni uriku wira wake ni uriku shabaha citu tugakorwo nacio na warikia ugagikwo kigeranio geka kigeranio aria kurumekaga kigeranio oro aria makuhota kwandika na guthoma mageka kigeranio written na wakihituka ugakiohwo gitambaya giki
ugagicoka ugakirumiriria na ukigura nguo eno. Okay. Wow. Na uniform no irehaga humility. That is the thing. Mundu ndeguka kwiyambararia na kwirehe na nguo ciake cia goro. Karehe kila mundu agakorwo. Wow, that is so a very good idea. Ingenda andu othe to emulate. Riu tukirikiriria ri hariria mutumia wi hari urakwirorera mutumia wa mutungatiri mutumia mutongoria ni akoretwo ni maundu maritu hihi wina kiugo kiriku ungimwira nigetha tukirikiririe? Nie ta mutumia wa mutungatiri tukoretwo service ni miaka 38 38 years. Wow. Na nigugoca Ngai ni tondu twambiriirie turi thi muno na haria turarikiriria tondu mutungatiri muthuri wakwa ena ceremony ya go celebrate retire yake. Yes. Nigetha atigire Timothy ya miaka 38 tiho turi muthenya wa umuthi. Ni kuri na Ngai wa ihinda ringi meciria maria Ngai atwiciragia ni meciria mega na mathayu nigetha tugie na kirigiriro riu na matuku maria magoka. Amen. Ni kuri Ngai utwaranaga na andu ake. Mutumia wa mutungatiri wo uri hau ringi uritwo ni hinya ni kuona nduramenya rucio rugaikara atia, ciana ni irabatara fithi na gutire na fithi, ciana ni irabatara nguo. Ndingenda gukumiria kiugo giturakiumagiriria ngoro yakwa. Thaburi 121 Daudi augire ngutira maitho makwa ndurereirie na iguru kuria uteithio wakwa ungiuma. Ni tondu ni amenyete uteithio wake ndumaga na irathiro kana ithuiro kana irima-ini, no umaga na kuri Mwathani. Na ngikorwo ni Ngai uyu umite thutha, Ngai uria uturaga muoyo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, Ngai uria urutaga andu mbirira makuite makariuka, Ngai uria urutaga andu muhuini akamathambia akamahaka maguta, akamaigirira gacumbire iguru, akamahe rwimbo rungi rwa kuina, akamethengeria rwimbo rwa thina, akamahumba rwimbo rwa utoria. Ngai ucio ni wori hamwe nawe, wa mwihoka, wa mwitikia, wa muma thutha utari na nganja. Ngai ucio ni wori na rucio rwaku. Amen. No wori na family yaku tondu tungate utiwe weitire ni Ngai waku nengerire. Amen. Na ndukanerire ni gwitwo mutumia wa mutungatiri. Amen. It's great favor ukorwo gitanio na maguta. Ni ingi meriragiria wira uyu ona mati uria maundu maria tuthiagira through, no ni ingi mendaga. Kwoguo wikire hinya, wiumiririe, urorie maitho maku na iguru, ni tondu baba uria wi iguru ni akui na ni arona na ni aramenya na ni aiguite kiriro giaku na ni muku. Amen. Ni gothoke aguteithie. Wow. Ngai akurathime. Amen. Ukiikira hinya. Amen. Ngai akurathime. Amen. Amen. Wow, Ngai witu akurathime muno. Amen. Ni twaigua tutikite muno ni gwitikira guka Divine Television Network tabarira-ini ya riri wa mutumia na gwitikira kugayana rugano rwaku na ithui. Mwiroreri ngwiciria no arathimo na no athoma maundu maingi na no athoma ati no tukorwo mathina-ini no ni undu wa kumiriria Ngai atuhotanire. We hau hihi ni urona ta muthuri akurituheire muno, aturite arugamite na muhunjia, kamucara gakioya agatwara na gutire mundu umenyaga ati ni arugamite na mucie wake, no uhote gwika uguo. That's a challenge. Ngai witu arokurathima ni undu wa gwitikira kwirorera na guthoma na gutwarana hamwe na ithui. Ngukuririkanio ringi waingira thiini wa channel itu ya YouTube Divine Television Network, no nyende u like, u share
na ona hote go comment nigetha tumenye uma hau na korwo ndoyaine na Ngai. This is the high time ya kunengera Jesu ngoro yaku ni tondu wita mutumia ona ko ni uragera maundu maritu gutire handu ngiona anja ciaku tiga he Jesu Kristo nengera Jesu muturire waku nigetha pick up your broken pieces akurehe hamwe and you find your identity in Jesus Christ. May the Lord bless you. Till next time. Bye bye. Amen. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.